Kiumia gĩa kerĩ gĩkĩinĩkĩrĩra, makĩria ma arutwo 400,000 matirĩ maraingĩra mathukuru-inĩ ma senior secondary marĩa metĩtwo, ona thengia wa gũkorwo mekĩte wega igeranio-inĩ kumana na wagi wa bithi. Kauntĩ-inĩ ya Laikipia itũra-inĩ rĩa Riki, Elias Mwangi akoretwo agĩthiũrũrũka taũni-inĩ ya Nanyuki, arĩ na mwĩhoko nĩ akuona andũ a wendi mwega mamũteithĩrĩrie aingĩre kĩrathi kĩa grade 10. Nisipopata sponsor sasa maisha yangu itaharibika, sitapata kusoma. Itabidi tu nikae nyumbani, maybe nitafute kazi kama kuchota maji. Naweza pitia mambo mingi nisipopata kusoma. Nyina ũrĩa warutaga wĩra wa kũruga na kwendia cang'a no agĩcoka kũmĩnyua, ndakoretwo akĩrũmbũiya gĩthomo kĩa mũriũ ũrĩa ũhocetie mwĩhoko kũrĩ andũ a wendi mwega. And I'm hoping to get a sponsor ili niweze kuendelea kusoma na nikuwe someone better in order to help people in the future. Kuna watu wametusaidia, kuna wenye wametununulia uniform, kuna wenye wamenunua sanduku. But saa hii ile kitu tumebakisha, bado hatujakamilisha mambo zote, lakini tuko almost. Nakuo kaunti-inĩ ya Baringo, anake erĩ a mahatha mayakorwo nĩ mweke wa kũingĩra thukuru-inĩ wa senior secondary kumana na wagi wa bithi. Nilikuwa nasoma Momoi, nikang'ang'ana nikaitiwa Inamoi, nilikuwa na points 53, lakini fees ni shida, naomba mnisaidie. Mzazi ana chochote, mkinilipia fees nitashukuru sana. Nitakuwa nasaidia mzazi, nikimaliza shule nitakuwa namsaidia. Douglas Cherogonyi na Victor Cherogonyi metotwo mathukuru-inĩ ma Oinobi Moi na Baringo, nyina Beatrice Kulei agĩtarĩria ruo rũrĩa arĩ naruo nginya gũkinya handũ ha kwenda kwĩruta muoyo thutha wa kuona ciana ciake irĩ mũciĩ na ndarĩ na hoti wa kũmatwara cukuru kũrĩa akaire andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria. Sasa mimi naomba tu usaidizi, unisaidia watoto waende shule, wamtimize hata ndoto yao. Kuna mwenye anasema anataka kuwa daktari, kuna mwenye anasema anataka lawyer. Sasa mimi naomba tu mnisaidie. No kũrĩ Zipora Nyambura kuma mwena wa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, kĩrĩro gĩake gĩtuĩkĩte gĩkeno thutha wa mũndũ wa wendi mwega kũmũteithĩrĩria kuona ndararĩ na ũhoti wa gũtwara mwana wake thukuru-inĩ wa senior secondary. Ndĩ mũkenu niĩ ndĩ Biririnda. Moi ndararĩ mũndũ ũtarĩ kĩene, mũndũ ũreroragĩrwo, mũndũ ũrakinyĩte mũtũrĩre mũico. No Ngai mũtũrĩre wakwa nĩ aũcokie. O harĩa Ngai arĩ tũhotithagia nĩ tũgũkorwo tũkĩmakinyĩra, tondũ gũtirĩ mwana wagĩrĩire gũikara mũciĩ Kabete nĩ ũndũ wa kwaga school fees. Mwana ũyũ aretĩtwo Kĩrangarĩ secondary school, no nderwo nĩ mamu wao chance ĩyo nĩ ĩrathirire tondũ nĩ aragire mbeca cia gũthiĩ Kĩrangarĩ na aramũtwara Rũngĩrĩ, which also is a very good school, na nĩ tũretĩkia Ngai ona kũu arathire Rũngĩrĩ, Ngai no ekũringa kĩama na no egũtuĩka wa kũhĩtũkĩra kuo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango.